By the way, kore thogonoi wathia kanitha riko to nie ndi mugatoreki nie ndi mugatoreki we mugatoreki we aya au atega ewe ni ndi mutabanaku ni muvuvuzera tabanaku evangelistic ugatwara andu cakahora ministries aca kuguto we sawa kuguto kanitha witu wekiri atiriri ni twarorire uria andu mathiaga na tukira mutungatiri pastor Mukora tukwenda freedom tukenda tukoro riri tutigatuika ni guthoma turathoma kanitha witu no ni tatu injera so mukirekererio tukirekererio ungeigua hori ni ugukwira kanitha neho ithitioke na thagiri ugoka na thagiri yaku ithitiguo ithitiguo haya ungeigua ni ukure ni unyotire ri haria mbere hakuwe na muciĩ oha mbere wa utakinyite he muhunjia ri he na mbirika ikorwo githeruka caiu o ti njohi kanitha njohi igitheruka ko tanyita kuria turi no mwikira ndiramu aca ko tikire ko sky sana tunde kanitha wajira kanitha wanyu ni uri wiathi cai ugatheruka no nigituga tondu wina wiathire ati uke wike mitugo kanitha-ini ucio ri ni turega kuhura ciundu ekite atia riu no discipline master kaingĩ nĩ mendaga niĩ ngauga niĩ tini wa kũhũra harĩa tũcagũrĩte bouncer erĩ nĩo mahũraga no nĩ njugaga kana ũcio no ahũre we nĩ ũrikomendaga mundu uria wagiriirwo ni kwanurwo gicinga na Filipo acio nio mahuranaga nio mabouncer nio mahuranaga no na ni njuga atiriri ucio muhure kana ucio mutikamuhure ciundu eko atia ciundu na mundu gitwa gicinga uhurai ucio acio nio mahuranaga ni njuga atiriri au ngang'ania na hitia ekuhurwo ni bouncer aya eri na huragirwo haria mbere ni mwirigite kurumia mundu aca tondu ondanunuhire wega nitahurite ndagitari mageria githia tutwarite mundu thibitari akorwo ndari kuo agicoka agioka makombe tujaribu tuone tujaribu clinic agioka makombe okaguthondeka mundu na ndahota kumuthondeka na ndauma thibitari no cio niguo wira wake mukimurumia ucio ni arumirwo onake no wakanitha watabanako ona thomagirwo ku mundu wothe we thugunui tugire gutire mundu uri thomaga kanitha koguo thugunui ni kuri kanitha wa guruki gutire tiga vuvuzera ri gutire kanitha ingi wi ku tiguo riu ucio tiguo kanitha ukiri wa guruki aca ucio kanitha mwega ta ucio ona ndasisi ringi cikeriragiria kanitha ucio wa guruki ni wa master agikorwo ni weri na ciundu ri na ndagitari ri na acio theri we muhonoku uraraga matu-ini ugoka gukuruci-ini studio ri tutiragikuona wa karindi kihikiri kire kihonokire ringi maria twarekania ni ndakuona sister Nyatha Mother Teresa sister ya Maria ati uraraga kuria ruci-ini ukaharukio ni muraika uria witagwo wa Njerengei uhatite mathagu-ini make ukaingira studio ati ndaraga ku matu-ini ukaharuka ruci-ini ukaingirite studio ukanjeterera twarekia kainokako ino kwacoka matu-ini hwaini muhonoki uyu ndogarume kanitha witũ vuvuzera brother yakwa ndo ati brother yaku ni Ibrahimu na Elijah arabatire na mwiri atari tondu we kou ri atari tondu we kou matu-ini na kou matu-ini mundu hetwo mugunda wake ri aria mambatire na mwiri ta mundu gwitwo Elijah ri atari we ni house girl wa gwake ndiauga sorry